Project ĩno yambĩrĩirie na mathĩna maingĩ, kwambia macira magoti-inĩ, maũndũ ma compensation. Karanja Kĩbico na aruna ake ministry-inĩ cia barabara na ũrĩmi maugĩte waki wa ndemu ya Thiba nĩ ũratwarithio ũrĩa ũbatiĩ na marĩ na mwĩhoko ũkĩrĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũkinyanĩirie muoroto wayo ũrĩa nĩ hamwe na kwandandũra magetha ma mũcere. Kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ yarĩ 19% complete, rĩu twĩ project-inĩ twerorera ithuothe tuona ĩ at 64%, ĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kũrĩka November 28. Harĩa hatigarĩte nĩ 36% na tũreciria by mũico wa November nĩ gũkorwo ĩ ndĩku. Tũratageti mbura ya mweri wa gatatũ na kana next year ndemu ĩno ĩiyũre nĩgetha maĩ tũkorwo twĩna maiganu ma kũhe arĩmi na kũrĩa kĩanda. Oho kũrĩka kwa ndemu ĩno nĩ gũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari makĩria ũrĩmi-inĩ wa mũcere, atongoria aya makiuga thirikari ĩrekĩrĩra kũmĩrĩkia gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Tondũ kũndũ gũkũ kĩmera gĩkoragwo kĩmwe, nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo na imera igĩrĩ nĩguo mũndũ ũrĩa akoragwo na production nene thĩinĩ wa mwaka, na nĩkĩo rĩu kũrakwo ndamu ta ĩno nĩguo ĩhe mũkũrima ũrĩa mũnini opportunity ya gũkorwo na imera igĩrĩ thĩinĩ wa mwaka. Ndemu ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio harĩ kwambatĩria ũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ ya Mwea ĩrĩa ĩrĩmaga mũcere ũrĩa mũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkĩruta gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mũcere wa bũrũri. Nĩgetha maĩ tũkorwo twĩna maiganu ma kũhe arĩmi na kũrĩa kĩanda, tuongerere ĩka 10,000 cia mũcere, arĩmi marĩmage season igĩrĩ, nĩ ũyũ marĩmage ĩmwe rĩu tondũ makĩhũthagĩra rũĩ rũrũ, no twagĩa na maĩ ma ndemu nĩ tũkũhota kũrĩma season igĩrĩ.